ni mamenyerete muonere na mwikire wa maundu na njira ngunderu. Wangui wa Mwangi no ratuhingurira na riboti ino. Ndumiriri-ini ria President William Ruto erekeirie ang'ethaniri yake ateteire makinya maria thirikari yake yoete, akiuga gutetio gutingituma cenjie kioneki giake gia kuona bururi ukihanda na kwenda andu matige kuhiuha kumutwira. The critics may say I am wrong. The cynics may say I am lying. And the naysayers may even say I am mad. But what if they are wrong? And they are. Pause for a moment. What if I am an agent of destiny for the transformation of our nation, whose promise has been delayed for far too long? Guthitangirwo kuheana ciraniro nyingi na kwegera gucenjia maundu mothe rita rimwe ni undu arauga no nginya ungiekikire ni gukorwo ta bururi ni tukiritite ihinda iraya handu hamwe. This wasn't a mistake. This was deliberate and intentional, so as to match our leadership with our national ambition, to raise the standard, to adjust the bar upwards, and to up our game. As a leadership, we have made peace with mediocrity for far too long. Arauga kuinirwo rwimbo rwa kumuinukia ti undu uramumakia mutiwe wa mbere, akira ya maramuhura mere ya Kenya mubango wao amugutire hindi angitikiria bururi uthwo karata. My time will come and I will go, just like those who were there before me did. But respectfully, sirs, madams, let me ask you, what are your reasons for this Ruto must go? But please, would you kindly favor us with your counter plan? Miario-ini yake President ni ahiukitie uria wari jaji munene David Maraga kumanana nake kuga bururi uyu ni muhaguku. Now I ask myself, so for 40 years you have been working in a failed state, so you want to be president of a failed state? Ndumiriri ria President onekete gukinyiria ng'ethaniri yake ni matigaikare maroti ati kumweheria utongoria-ini ni kibarua kihuthu. Ngiribotera Inooro TV, ritwa riakwa ni Wangui wa Mwangi. Congratulations. Mutongoria wa kiama kia DCP Rigathi Gachagua augite President William Ruto ni aregete guthikiriria mateta ma ayuthi na muingi na nikio bururi wina githagathago. Akiaria ari bururi-ini wa Amerika, Gachagua augite President ni aremetwo gwitikira mwathanire wake uri na gatithio riri thirikari yake ithiite na mbere na gutungio uregani. Mwenene wake mutumia wake Dorcas Rigathi ni akumithitie miario ya kumunyararithia iria iriga kurekererio ni mutongoria wa aria aingi bunge-ini Kimani Ichung'wa. Akiaria na atongoria a dini mwena wa Chelmsford, Massachusetts, bururi-ini wa Amerika, mutongoria wa kiama kia DCP Rigathi Gachagua oigite President William Ruto ni aregete guthikiriria ayuthi na akoretwo agikuithia atongoria angi mutharafu wa mathina maria magumeire bururi. Everybody in Kenya knows there's a problem. Instead of listening to the agencies, the issues they are raising, abductions, extrajudicial killings, corruption, misappropriation of public resources, President says, no. These people have been incited by Rigiji and Uhuru. Gachagua oigite President ni mutukanire na daramenya kiria kirathinia bururi. Kuona o hindi akoretwo akiheana itumi ngurani na kuga ayuthi makoretwo magicogerwo niguo marurungane. He has given 7 reasons so far. He's a very confused person, extremely confused. When the agency's protest started in 2024, he said it was my deputy and Uhuru. They are the ones who have incited people. He stayed after 3 weeks. He said, no, it is the NGOs and the civil society. He stayed after another 4 weeks. He said it's for the foundation. Do you remember? The other day, he said it's a church. Akinyiriria President ari na uhoti wa gutwithania githagathago kiria kigumeire bururi, akiuga ari na kiria giothe arabatarania ta mutongori wa bururi gucokia bururi mutaratara-ini uria wagiriire. This Sunday, he said it's the parents.
Yeah? He said it's poor parenting. William Ruto, please, can you make up your mind? What ails your country? Mwena-ini wake mutumia wake Dorcas Rigathi ni anyuriritie miario ya kumushabithia iria irega kurekererio ni mutongoria wa aige bunge-ini Kimani Ichung'wa. I had I sit. How can you sit on a man like this? This is a man who is causing a whole nation not to sleep. A man where the president, the deputy, the members of parliament, they hardly say anything else. I also listen. I hear they are always telling Wamunyoro. Dorcas augite atongoria a kanitha nio maracambithio micemanio-ini ya kiuteti kuona mathiete na mbere na kurugama na kihoto kia muingi na kuorota thirikari riria irogoma. And that is why they don't want me to speak, because they know the church is listening. And the church will listen, and the church this time has stood, and we are standing, and we are going to be firm. Ngiribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina. Na tugithi na mbere ni ati President William Ruto ni aringire ngengere thogora ya bodi ya tabarĩra cia ũthii wa na mbere cia mũigana wa ciringi bilioni 44.9 iria cikwerekerio harĩ waki wa kĩharo gĩa Talanta mbere ya mbĩtĩka cia AFCON mwaka wa 2027 iria cikanyitwo ũgeni nĩ Kenya, Tanzania na Uganda. No mũmbunge wa Kĩharũ Ndindi Nyoro araiga atĩ thogora ĩno nĩ kwĩreka kana nĩ kwĩthirima mutino matũ-inĩ ma ũramati wa kĩgĩna kĩa mũingĩ tondũ mbeca ici cigatũnganio ta ngombo iria cikarĩhwo nĩ igoti rĩa ciothi cia kamarĩ ihinda-inĩ rĩa mĩaka 15 yũkĩte. Waweru wa Nyambura nĩ ũtũharĩrie riboti ĩno. President William Ruto akihorera ngengere thogora ya bodi ya tabarĩra cia ũkũria ya ciringi bilioni 44.9 iria ikinyanĩirio nĩ kambuni ya Lindsay Finco itũgĩrĩtie to ũhotani wa mwanya tondũ haha nĩho mbeca cia kũrĩkia kĩharo gĩa Talanta kĩrĩa gĩkahũthĩrwo mbĩtĩka-inĩ cia AFCON mwaka-inĩ wa 2027 iria cigathakĩrwo Kenya, Uganda na Tanzania cikuma. It confirms our capacity to mobilize substantial domestic capital to finance strategic national priorities, reduce our reliance on external borrowing, and strengthen Kenya's economic resilience. No mũmbunge wa Kĩharũ Ndindi Nyoro agĩkĩrĩra nganja thogora ĩno aroiga atĩ nĩ matua mangĩ ma thirikari ya President William Ruto marĩa mena ũtingiaru mũramatĩra-inĩ wa kĩgĩna kĩa mũingĩ. Ndindi aroiga atĩ thogora ĩno ĩgĩtarĩrio na njĩra hũthũ, thirikari nĩ ta yoete ngombo ĩkĩhũthĩra kĩgĩna kĩa mathako kĩrĩa kĩũmbĩtwo nĩ magoti ma mathako ma kũgeria mũnyaka marĩa mekũrĩhwo na ihinda rĩa mĩaka 15 ĩgũka. Icoke tukirikia kuriha after 15 years. Andũ a Kenya makarĩha bilioni 100 igũrũ rĩa icirakombwo cirĩ njoherera kana interest rate. Thirikari no ĩrĩga gũkomba ciringi bilioni 175 na njĩra o ĩno ĩkĩhũthĩra igoti rĩa maguta na ĩkoretwo ĩkiugĩrĩrio nĩ mũmbunge wa Kĩharũ ĩgĩkanaga. No thutha mũtheri, Minister wa Ũkui Davis Chirchir nĩekĩrĩte mũkonde thitango iria thirikari ĩkoretwo ĩgĩtemanĩrio nĩ Ndindi agĩtĩkĩra atĩ nĩ gũkombetwo gũkinyanĩria tabarĩra 580 iria ciambĩrĩirio nĩ thirikari ya President Uhuru Kenyatta. Waki wa mũkawa wa Bomas ũrahũthĩra kĩgĩna kĩa ũgendi na njĩra o teno. The cynics may say I am lying, and the naysayers may even say I am mad. But what if they are wrong? And they are. Koguo maundu maya ngĩmarais hatirĩ malis kana hatirĩ thĩna niĩ ndĩnaguo na mũndũ. Thĩna ũrĩa ndĩnaguo nĩ atĩ bũrũri wa Kenya nĩ ũgũkinya handũ gũikio irima, na waikio irima ithuothe o harĩa tũrĩ gũtirĩ mũndũ ũtakũigua ruo. Koguo harĩa tũngĩgirĩrĩria bũrũri wa Kenya gũikio irima rĩa kĩũtonga wa bũrũri nĩ wega tũikie mũgambo. Ndindi aroiga atĩ ngombo ici nĩ mũgarũ na watho tondũ citiroyo kũhĩtũkĩra mbunge ta ũrĩa watho ũkoragwo wathĩrĩirie, na nginya ũthũrimi wa kĩgĩna kĩrĩa kĩronganio nĩ ũraritũhĩra honge cia kũrora ũrĩa thirikari ĩhũthagĩra kĩgĩna kĩa mũingĩ, no na makĩria cirahithanio nĩguo thirĩ wa bũrũri ndũkonekane ta ũrakũra.
honge cia ngombo cia kĩmabũrũri ta IMF na World Bank ciugĩte atĩ citigũkombera Kenya rĩngĩ yathiĩ na mbere na gũkomba bũrũri-inĩ, na nĩkĩo thirikari ĩrakungĩra barabara-inĩ ĩno ya gũcuria magoti kuoya ngombo. Rĩu tondũ nĩtũrona mathirĩ maya nĩ maraingĩha, thirikari ĩkanjia tũmabuku tũngĩ kando twa gũkomba mathirĩ ma thiri, na mathirĩ macio nĩmo makinyirie bũrũri ta Zambia, harĩa wakinyire nginya gũkorwo nĩ maremwo nĩ kũrĩha mathirĩ, nĩ tondũ moĩ mararĩha marĩa moĩkaine, magakora harĩ mongĩ maraunjugũka na gũkũ rungu mahithĩtwo ndũrũwa-inĩ, na mathirĩ macio nĩ magoka hĩndĩ ĩmwe bũrũri wa Kenya ũkinye handũ ha gũtindirũka, na gũtirĩ mũndũ ũngĩenda bũrũri wa Kenya ũkinye hau. Ndĩndĩ anyitĩrĩire atĩ thirikari ĩrĩa ĩgoka thutha wa President William Ruto ĩgakorwo na ihinda iritũ mũno, tondũ wa mũkombere wa thirikari ĩno magoti magakoragwo marĩ maingĩ thikũ cigũka, ĩndĩ mothe magathiaga kũrĩha ngombo iria ciroywo kahinda-inĩ gaka. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura. Matanya ma hũthĩri a barabara ya Pangani Muthaiga gũthiĩ Ndumberi na kwambĩrĩrio gwa barabara ĩyo maya gũthata kũngĩtuĩka ũhoro wa gũtuĩka atĩ kandarathi ya kũmĩaramia nĩ kanjĩtwo nĩ rũhonge rwa kũramata waki wa barabara nene ya Kenha nĩ gũkorwo ĩgĩkĩrwo mũkonde hau kabere. Kenha ĩracabithĩtie kĩmenyithia gĩa kandarathi ya waki wa barabara ĩyo ngathĩti-inĩ ĩmwe na gũtarĩria na njĩra nyandandũku ũrĩa barabara ĩyo ĩrakwo kugeria gũkorwo ĩkĩandandũrwo na kugeria gũkorwo ĩkĩheo ngombo nĩ bengi ya China. Ndeto ĩrĩa yaya kũrumũra marakara kuma kũrĩ mũingĩ wa Kiambu. Jenga wa Wambui nĩ ũrabuata na riboti ĩyo. Kiumia kĩhĩtũku rũhonge rwa kũramata barabara nene bũrũri-inĩ Kenha nĩ rũrarekereirie kĩmenyithia kĩa ndũmĩrĩri njega ya kwararamio kwa barabara ya Pangani Muthaiga gũthiĩ Kiambu nginyagia Ndumberi ngathĩti-inĩ, ĩndĩ kũratuĩka kandarathi ĩno nĩ kanjĩtwo. Kũringana na kĩmenyithia kĩu, ngombo ya waki wa barabara ĩyo ĩraheanĩtwo nĩ bengi ĩmwe kuma China yũĩkaine ta Exim, na magatarĩria waki wayo ũrerĩgĩrĩrwo gũkorwo gũtua barabara ĩyo ĩyarĩ ninya itemi-inĩ rĩa kũnyihanyihia mũhatĩkano wa ngari. Kiumia kĩmwe thutha ũcio, rũhonge rũrũ rũratuĩka nĩ rugũkĩtwo na gũcenjia kandarathi ĩyo ĩtekũheana gĩtũmi gĩa kĩrĩa kĩrarĩa kĩngĩ thengia wa kũheana riboti ya ũrĩa ĩgwakwo. Igeria ritũ rĩa gũkinyĩra Kenha gũthathaũra ici rĩringĩte ihiga, makiuga nĩ megũtarĩria ica ikuhĩ kĩrĩa kĩrathire na mbere ndũmĩrĩri-inĩ hũre mũkonde. Barabara ĩyo ĩrarĩ yanjie Pangani ĩrorete Muthaiga o nginyagia Kiambu ĩthiĩte Ndumberi, ĩrarĩ ĩkĩrwo ndaraca mwena wa Muthaiga harĩa DCI Kirigiti na mĩena ĩngĩ. Kũringana na Kenha, maroreti arĩa marenda kandarathi ĩno matũme marũa gũgĩkinya mweri 22 wenana mwaka ũyũ. Kĩonereria waki wayo ũrarĩ wambĩrĩrie o ica ikuhĩ, no mũheo kandarathi no nginya ngĩrakorirwo wa kambuni kuma China. Kũngĩtuĩka ikinya rĩrĩ nĩ rĩtacũkĩtio rĩa kũrurumũra marakara na ciũria kĩhĩri kuma kũrĩ mũingĩ wa Kiambu ũrĩa ũratanyaga kũgunĩka na waki wayo, na makĩria kũhingũra Kiambu kĩwonjoria. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Jenga wa Wambui. Minista wa ũgitĩri Kipchumba Murkomen nĩ okĩrĩire mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama kĩa mawakiri Faith Odhiambo, akiuga akoretwo agĩtetera arĩa matabanirie ciĩko cia ũtoi mũrũngano-inĩ wa kũririkana Sabasaba. Akĩaria arĩ mwena wa Eldoret kaunti-inĩ ya Uasin Gishu tabarĩra-inĩ ya Jukwaa la Usalama, Murkomen augĩte thirikari ĩrĩ na wĩira wa kũigana wa gũthitanga andũ acio na mahĩtia ma ũtoi. Maciwadia wa Mũrĩithi nĩ gũtũharĩrĩirie riboti ĩno. Arũrũngani arĩa thirikari yugĩte matabanirie ciĩko cia ũtoi mĩrũrũngano-inĩ ya kũririkana Sabasaba no megũkathĩko thitango cia ũtoi. Minista wa ũgitĩri Kipchumba Murkomen akiuga gũtirĩ bado thirikari na igoti rigomete matu-inĩ mayo kĩwatho. I saw the interview of the LSK president and I was surprised that she was arrogating herself the position of a judge. We have presented the evidence to court. How did she assess that it was not watertight? And how did she assess that he did not miss the threshold? That is a court process, you know. And there is no
there's no court that admits a charge sheet that is defective. Agiukirira president wa kiama kia mawakiri Faith Odhiambo, Murkomen augite thirikari iri na wira muiganu wa ati cieko cia utoi ni ciabatabanirio muthenya ucio na uguo LSK debatie gutetera aria manyito na mabitia tamaya ebede ya mururungano. I want to ask the LSK to concentrate on pushing for rule of law, and that rule of law includes taking suspects to court. Once they go to court, the president can either turn herself to become a defense counsel and therefore speak on behalf of the defense, but she can also speak on behalf of the people of Kenya who are suffering. I'm yet to hear LSK speak about the courts that were banned, the police stations that were banned, to speak about the vehicles that were banned, to speak about supermarkets that were looted and banned using petrol bombs. I want her to appreciate that she's not speaking for criminals only. Ona gukiri uguo, minister uyu akinyiriria ati mabitia maria arorongania ya mathitangirwo namo matigwo ikurukio na njira yothe. There are some people who are trying to intimidate judges, magistrates, so that they can give lighter bail terms and lighter sentences. I want to ask the judiciary and the Chief Justice to stand firm. Murkomen arete ari mwena wa Eldoret, kaunti-ini ya Uasin Gishu, tabarire-ini ya jukwaa la usalama. Geribotera Inoro TV, Jetago Masi, wadia wa Murithi. Na rivotio ya Masi wadia wa Murithi ni ukoregetwo negereria ihumuka ritu ria mbere ni turacokirira na mohoro mangi maingi na koguo ndugathi kuraya. Kathia mwanya mwiroreri wa Inoro TV ni guthi na mbere na kunyitanira hamwe na ithu na tugithi na mbere ni ati thutha wa uthuthuria wa mwiri kuhithurania ati ndagitari Susan Njoki akuire na njira ya gwitwo ni andu aria mataoikaine. Maabitha a DCI ni macokete thibitari ni wa Chiromo niguo kwenjera na kinyi gikuo giake. Kuma Kavete mambite kambini thibitari-ini uyu makihunga mahuri aruti wira aria mari wira-ini hindi ya gikuo kia Njoki aria mamutungatagira oro undu umwe na arwaru aria mari kuo na aria mamugiririe kuma nyumba mucii gwake riria muthuri wake ahurire thimu. Oho maabitha a DCI ni moete mukwa wa mbica cia CCTV thibitari-ini uyu iria marathi na mbere na guthuthuria o riri maracarania na muruti wira umwe uria uratuika niwe mwikuiro munene wa njuragano ino. What we call manual strangulation. Manual strangulation basically means that, if I put it in a normal language, ni kunyongwa. As family, we may also decide to do toxicology and other investigations that may help us really know what happened. But what there is that we are almost satisfied because the intention of correcting her, forcing her to go to hospital against her will, was there. The instruction was given by the husband. Fururi ni uthiite na mbere na gucakaya gikuo kia muteteri woma wa ihoto cia tumia ona muteti wa ihinda iraya Foeba Asio uria urakuire bururi-ini wa Amerika kiumia kihituku. Asio uria wari umwe wa atumia a mbere guthurwo bunge-ini ya bururi na oho mutongoria wa ngwataniro ya maendeleo ya wanawake acakaitwe ta njamba irekurikaine utongoria-ini toria wa Ngari Maria wa Muigana aratariria. All the men have done that wonderful work that people keep boasting about. The women have done pretty well, and we need to pat them on the back. Rugano rwa bururi wa Kenya rukiandikwo ona rugano rwigi ihoto cia atumia ritwa ria Phoebe Asio ritingiagararwo kuona ni gitugi gia bata gia bururi. Ni mutongoria munene wa atumia na to atumia iki ona bururi wothe mawira maria akoretwo akiruta ni mawira mahete Kenya igweta ona ithuĩ tũrĩ atumia tukagĩa na handũ nĩ ũndũ wa harĩa ambĩrĩirie gũtũtetera. Rĩrĩa arakuire nĩ tũraiguire nĩ tũrĩa Gĩkũyũ kiugaga atĩ mũguo mũtiri has fallen ũgwĩte bũrũri wĩ wothe tondũ wĩra ũrĩa arutĩte nĩ ũiguĩkĩte
the county yothe na constituency ciothe. Phoebe Acio aciarirwo gĩcigo-inĩ kĩa Nyanza na thutha wa mathomo ma mũthingi nĩaingĩrire thukuru wa ũrutani wa Kangaru kaunti-inĩ ya Embu mbere ya acokete gũtuĩka mũtumia wa mbere bũrũri-inĩ kũhaimbio ngathĩ-inĩ ya mũrũgamĩrĩri mũnene wa njera. Ona gũtuĩka ũcamba wa Acio wamenyekanire hĩndĩ ĩrĩa ahotanire gĩturwa kĩa ũmbunge wa gĩcigo gĩa Karachuonyo, ũcamba wake no wonekete ona mbere ya bũrũri kwĩgĩra wĩyathi, kũrĩa we na atumia angĩ moire thabarĩ nginya Kabenguria gũcerera ũrĩa wacokire gũtuĩka president wa mbere Mzee Jomo Kenyatta, makĩenda itemi rĩa atumia mĩhang'o-inĩ ya gwetha wĩyathi rĩgatambũrwo bũrũri wehanda. This was an ordinary visit. It was done in a Land Rover. Roads were not tarmacked all the way to Kapenguria. It was an act of bold negotiation at a time when women's voices were barely acknowledged. Phoebe Acio atungatĩire ngwatanĩro ya maendeleo ya wanawake arĩ mũikarĩri gĩtĩ wa mbere mũndũ mũirũ mĩaka-inĩ ya 60. Remember her as a pioneer of the women's movement in this country, Kenya. A fearless voice that spoke when others remained silent. Nathie parliament ndakirire kana agikoma. Ageririe kurehe ange aingi atumia. Seneta wa tene Beth Mugo atambũrĩte Acio ta ũrĩa warĩmĩire kĩroto gĩake ũtongoria-inĩ. Nĩokire wakwa wabici Intercontinental. Akĩnjĩra Beth, turenda ũrũgame MP. Nĩ ũndũ nĩtũĩ nĩũkũhota. Ngĩkĩmwĩra rĩu famĩlĩ itũ kwĩna andũ aingĩ mũno me siasa a ũtongoria-inĩ bunge nakĩ. Akĩnjĩra nĩtũkwenda ona atumia kuma mũciĩ ũcio. Noguo nĩguo ndaingĩrire bunge. Phoebe Acio ningĩ arĩ mũtumia mwendi thayũ. Gũtirĩ hĩndĩ ya elections atarehaga atumia hamwe kũmera tũgerie ũrĩa tũgwĩka nĩgetha tũgĩe na thayũ elections-inĩ. Profesa Wanjiku Kabira ũrĩa marutithanĩtie wĩra na Acio kwa ihinda iraya gũkũria atumia ikundi-inĩ cia kwĩyandandũra atambũrĩte Acio na ũcamba wake mĩkĩre-inĩ ya maũndũ. Nayo gatiba ya bũrũri ĩgĩthondekwo, Acio nĩ anyitire itemi rĩnene. Gũkagĩa na watho wa kuga atĩ gũtirĩ handũ hagĩrĩirwo nĩ gũkoragwo na arũme 10 hatarĩ na atumia at least 3 kana 4. Rĩu ũguo nĩ gũthiaga ona nĩkĩo mũkuona twĩna sub chiefs atumia. Phoebe mwena-inĩ wa economic empowerment nĩwe ũmwe arĩa marĩ a mbere kũnyita World Women Banking guoko gũkũ Kenya. Acio nĩ atugĩtwo na ngoga nyingĩ gũkũ bũrũri-inĩ ona nja wa bũrũri, na wa mwanya nĩ atĩ ona rũrĩrĩ-inĩ rwake rwa Dholuo, Acio nĩwe warĩ mũtumia wa mbere kũiyũkio ta mũthuri wa rũrĩrĩ Jodong Ogada. The government should recognize the women of Kenya and give Mama Phoebe Acio the befitting state funeral. Phoebe Muga Acio ahurũkĩte arĩ na ũkũrũ wa mĩaka 93 na atungatĩte bũrũri ona honge ingĩ cia kĩmabũrũri kwa mĩaka ĩtanyihĩire 70. Ngĩribotera Inooro TV, Getu Wangari Maria wa Mũigana. Nĩ ngatho, nĩ riboti njega mũno makĩria. Tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ rĩrĩ thogora wa maguta wanjĩtie gũthiĩ igũrũ kumana na magoti. Mwĩhoko wa Kenya wa kwenja maguta ũhanĩte ta wanjĩtie kũhererekera thutha waguo kwaga kwanjia kuma mwaka wa 2012 rĩrĩ maguta monekire kaunti-inĩ ya Turkana. Kwĩgucia kwa thirikari kũhĩtũkia mĩbango ĩrĩa ĩrendekana na thogora wa gũtwarithia maguta Mombatha arĩ mamwe ma maũndũ marĩa matũmĩte wenji ũcio ũkwame. Mũrĩki wa Mũchoki nĩ aratarĩria. Mwaka wa 2012 nĩrĩo bũrũri wa Kenya wathundũrire ithima cia maguta kaunti-inĩ ya Turkana na kambuni ya Talo Oil kuma Ngeretha ĩkĩamba kambi bũrũri-inĩ na kwanjia wenji ũcio. Ithima 10 harĩ 40 iria cienjetwo nĩ cionekire na maguta mangĩenjwo na kwendio nja ya bũrũri na 4 harĩ icio 10 ikĩanjia kwenjwo.
Ona gutuika weji wa maguta ma kwendia wajirie mwaka wa 2012, uthurimi wa kana bũrũri wa Kenya ni uri maguta wajiririe miaka-ini ya 1950. Mwaka wa 2019 bũrũri wa Kenya ni wendirie maguta ma mbere na nja na makigũrwo ni kambuni ya ChemChina kuma bũrũri wa China. Mafuba 200 ma maguta nimo mendirio, makirehera bũrũri muigana wa shiringi bilioni 1.2. In the history of any nation, there are special moments and seminal events that mark a turning point in the destiny of a country. Today's event, the first export of crude oil by our nation, therefore marks a special moment in our history as a people and as a country. Ona kwahana roguo ni kwagire na ciuria cia ngirimiti iria yekanĩrĩirwo gatagati ga thirikari na kambuni ya Talo thutha wa thirikari kwaga kurekereria riboti cia ngirimiti kuri muingi, undu uria watumurire ciuria cia waragania wa wendia wa maguta nja ya bũrũri. Mwaka ũyũ ningĩ kambuni iria ikoretwo igĩtereba wenji ũcio wa maguta nĩyo Talo Oil ni eherete gũkũ bũrũri-inĩ ikiendia indo ciayo kuri kambuni ya Gulf Energy cia muigana wa shiringi bilioni 15.5. No na kambuni ya kiumaga gũkũ bũrũri-inĩ kũrĩ na gĩcibao kĩa ngirimiti ya wendia wa indo ciayo kĩrĩa gĩtĩkĩrĩtie kambuni ĩyo ĩkorwo ĩgĩcokerera wenji ũcio ĩngĩenda, na kambuni ĩrĩa gũcoka kuoerera wenji wa maguta gũkũ bũrũri-inĩ no nginya ĩkagaĩra kambuni ya Talo gĩcunjĩ kĩa umithio wa wenji ũcio. Mũingĩ nĩ ũkoretwo na mwĩhoko wa bũrũri kwenja maguta, ũndũ ũrĩa watanyĩtwo kũgũithia thogora wa maguta ona gũtuĩka kĩroto kĩu kĩaya kwaga gũkinyanĩra na ihenya. Ona maguta mangĩenjwo na mendio na nja, ũgayania wa baita ũterebagwo nĩ kambuni cia kĩmabũrũri iria cienja na gũtheria maguta, ũguo magĩcoka bũrũri-inĩ rĩngĩ marĩ na goro. No ona korwo Kenya nĩ yenjire maguta macio, nyota wa thirikari wa magoti ndũngĩarekire thogora wa maguta ũikũrũke. These taxes and levies that are imposed on petroleum products have to be approved by Parliament. That without Parliament approval they cannot take effect. Ngiribotera Inooro TV, Njĩtagwo Mũriũki wa Mũchoki. Na tũkĩingĩra thĩinĩ wa iharo citũ nĩ atĩ kĩama kĩrĩa kĩramataga mũbira wa gonya gũkũ bũrũri-inĩ Kenya Rugby Union nĩ gĩkĩrĩte mũkonde meharĩrĩria nĩ marĩku ma kĩmera kĩerũ kĩa mbĩtĩka cia gonya. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa KRU Thomas Odundo aigĩte kĩmera gĩkĩ kĩa mwaka wa 2025 na 2026 gĩkũhũthĩka gũthura athaki arĩa marĩcokaga gũkuruhanio na team ya bũrũri ya Shujaa, akiuga kĩo kĩa mũthaki nĩkĩo kĩrĩ mũteithagia. Ndeto ĩno yamũkĩrĩtwo nĩ anyiti itemi na njĩra njega, kuona nĩ njĩra njega ya kũhe athaki ũrugarĩ wa kwenda gũthakĩra team ya bũrũri ikereka-inĩ rĩa mbere rĩkĩhanĩka muthia wa kiumia gĩkĩ rĩkambĩrĩria na mbĩtĩka cia Draftwood mwena wa gĩcũa-inĩ. That we at Kenya Rugby are looking to see where we can develop coaches, SNCs, our referees and our medics to see how they can support Shujaa. All this is geared towards getting our Lionesses to be in the HSBC Sevens 1 and of course getting our Shujaa team to be there. As the defending champions of the National Sevens circuit, we are obviously ready, eager and have every intention of defending our title. It's the reason we've kept this safe and in good condition, because we expect that it will remain home where it belongs. Ngatho cia mwanya mũno makĩria nĩ gwĩtĩkĩra gũtwarana na ithuĩ thĩinĩ wa mũtambũrũko wa mohoro ma themwe mangĩ nĩ wona ciahanda thaa 3 na ũmũthĩ ikereka-inĩ rĩa ndagĩtarĩ tũkorwo tũkĩrora ũhoro wĩgiĩ mĩrimũ ĩrĩa yothe ĩrehanagwo na heho, na koguo tũgĩe karĩko. Rĩtwa rĩakwa nĩ Wakarũra Wanyũtũ, mũteithĩrĩria na njĩra ya ciĩko nĩ Liz Wangari. Thiĩ na mbere na kwĩrorera Inooro TV.